Mwathani agocho kanitha niwega na hena gikeno gukorwo nyumba ine ya ngai tukimugocha tukeina tugithikiria kigo giake kahinda gaka tukene tu presence ya ngai na nigetha ona ngai acoke guturathima nitukwanja githomo gitu kia muthenya wa muthi na kuina rwimbo number 42 rithini wa nyumba icio jero na iria nguru number 34 Mwathani we uhonokagia. Mwathani we uhonokagia. Aki waku torere. Tuturo keye keheo yaku. Aki waku keo gya guka hinde ya heho itana kinya yokero ringi ikira keo gya guka hinde ya heho itana kinya 1 Timothy chapter 4 verses 21 to invite praise and worship matotongorie hauhangi Hallelujah. Mwathani agocho. Mwathani agocho rege. Hallelujah. Tuhorere Ngai makofi. Yeah.
Because you're good and faithful. Nehi daria gutha thaya Ngai. It is about time we begin to pray, begin to worship God. Love on Him this morning. He's faithful. Mane mwaka wekele moshokeri ekado roshine ruomote. Mwene niagereire, mwene ni motuhi. We love you, Lord. We exalt your name. None is like you, Lord. We adore you, Lord. Thank you.
Jehova rushine ruwa muthi aliana mwathani mahinda maya marushine ne tondu gutire mundu ngiyota kuneana mabataro maku he ngai era mwathani maundu maria ubataire rushine ruwa muthi ne tondu ni mwihokeku na ndari hindi aria tuconora ni ngai mwega na ni ngai mutugi. We bless you my father twagutia mona twakobra aria rushine ruwa muthi twiga gutire ngai ugitawe twakunenehia muno ngai wenwe wagirire rushine ruwa muthi amukira monogoshi gutio na kwambarario Jehova itugi yaku kionene muthamaki mwega ikoragwo hingo ciothe gitung'etheire na nigetha tũrathime mwathani twakwambararia mũno na twagutia. Thank you my father, we bless you. Twagutia mũno ngai na tũiga gũtire ngai ũngĩ tawe. Oh, thank you. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega. We mwega rushine ruwa muthi muthamaki wenwe fafa witu ngai munene ngai uta ngiigananio na ngai ngiciothe rushine ruwa muthi ritwa ria kwira ugatho twagutia muno na twakunenehia twamenya ngai hau tukinyite niwe maandiko matwiraga Jehova ona muini wa rwimbo ati ungeria hinya waku tutingiikaraga thaka angi turamenya rushine ruwa muthi twi muoyo ni tondu wi muoyo tukamenya ngai ithe witu ni tondu wa hinya waku nikio twahota kuface muthenya wa umuthi na confidence twĩtĩkĩtie wega mũthamaki mwega wĩ hamwe na ithuĩ twakwambararia mũno na twaiga gũtirĩ ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa gũtwenda
Nwega gai netodo wadha shia kunyige iguro litu. Nwega mudha maki onaitodo wame shiria maru ratu shiria mega na madhayo. Amo kilagu monogo shivu toru yeteo na kuwa barario mudha maki. Toiga no wagiri ile roshi niruwa mudhi na tokote ya muno. Netodo weno e gai wito. Tuoka bere yaku gai tokehera mehia maitu mudha maki. Maria magegiri ya gai dhe wito tuweke wago tushere la roshi niruwa mudhi. Netoe wega mwadhani toge agu edheria gai natoge agu watanero na haya mwadhani. Dore hedo getuweka autora na hamwe na idwe. Tuwakewa mwadhani kurekerewa nwe mwadhani. Udherio nwe roshineru wa mwadhani na negedha tutuwa shio bejero. Na negedha gaitha wito tutuweki ya utora na hamwe nae mwadhani. Toyo tolea kana kani ini kenyi itagira mwishi yali mwadhani. Tuwakwe nyitira roshineru wa mwadhani Jehova watu nyita guoko. Neto uodhi yekonene. Neto odo Jehova watu tuedagira maudumega. Na ukenagarira mwadhani turaga ashira. Amo kiragu monogo roshineru wa mwadhani. Tuwakwe keria gado mwadhani roshineru wa mwadhani todo wakeoke ya mwoyo. Tuwalirikana togi nya togi ya rahokire. Wamenya wega kuri marafa agete maudu manene na matina mona rushini ruo muthi irio tikwagira no netha cia kumwathani amukira ngumo nogoci. Thank you nitondo wa muthenya mweru ngai twamukira na ngatho thini wa ritwa rya Jesu Kristo na twahoya ukorwo hamwe na ithe mwathani twacokeria ngatho ngai ithe witu nitondo wa wendo rio ukoragwo hamwe na ithe makiria gutuhe kiheo kihonokio mwathani twaririkana Jesu Kristo okira na getha tutuike akwigwatira muoyo na twigwatire muno muthamaki mwega wainu wa muthi twahoya muoyo cio ngai watwirire mwathani tuweke yako iguatira masiyaro mao kuwa kumaro ushine ruwa mwode dhini wale tora Jesu Kristo tuwakaro ushine ruwa mwode tukirehema fataro maito bere yako mudhama kimwega tuwareha meshi ito moko ina maku gaithe wito tawaya guatane roo gaithe wito katakate ka mudhuri na mutumia dhini wa moshie mwadhani tawaya guatane roo katakate ka ashiara na ashiari mudhama ki dhini wale tora Jesu Kristo tuwareka na meshi ito najire ya mwanya gai tuweko rio tuweke wako mesherera mudhama kimwega no tuweke wako ruga manayo mwadhani. Nitondo kurea wana roga magaithe witu andu akumatire mahoto twaririkana ciana citu mwathani aria me sukuru mwathani na aria me mawira aria nini na aria nene muthamaki mwega twamane hana rucinirwo muthe mokoini maku ngai tukimetiria kirathi muno gitirire imona na kurea mwathani thini wali tora Jesu Kristo ciana ne kirathi mu mwathani na nitui wega ngai gutire kirathi mu giaku kirumagirira wike ha mwathani marathi me no meke wega ngai makiria mateithi gukwehoka na gucuthiria njirere ya mwathani uthikiriria ciari muthamaki na nigetha marore na njirere yagirire thini wali tora Jesu Kristo marathi me nitwaguthaitha no meke wega twaririkana muthamaki mwega ne marwarite rucini ruo muthi me mathibitari mwathani na mishi twamaneana moko-ini maku ye Jehova uria uhonanagia na nigetha utuike wa kumaiguira tha Jehova riria mundu araturwo na ndangihota gukuhoya twamahoera kirathimo twamahoera uhonio waku thini wali tora Jesu Kristo mirime ya mithemba yothe ngai twaregana nayo na tumikumithia rucini ruo muthi rera nyarira ndo akumutha makimwega twamiregana twamikumithia thini wali tora Jesu Kristo na tweterio gimo amwiri wa kumwathani thini wali tora Jesu Kristo twaririkana fururi witu rucini ruo muthi twahoera kirathimo gia kumwathani twaririkana atongoria itu ngaithe witu kuma president nginya uria munini muno sub chief twamahoera wega waku kuru hamwe na mwathani twameteria ugi mwathani otore waire ndungata yaku Saul Solomon na nigetha ngaithe witu magitutongoria matutongoragie matinyitetwo guoko niwe twaririkana kanitha wa rucini ruo muthi mwathani kuraguo thoina miriro rucini ruo muthi twaria kirathimo gia kwiguriria ndungata ciaku mwathani na mekuheana kiugo kundu gutiganite mwathani twamahoera special anointing thini wali tora Jesu Kristo twahoera ngoro cia andu aria mwathani makumbũraga na nigetha muthamaki mwega umahe ngoro njega ya gukwenda muno na nigetha mwathani mwoyo uria utuiriire ngai ithuothe tugatuika kwamukira twaririkana kanitha witu wa PCA mwathani kuma head office mwathani nginya LCC twahoya kirathimo gia kwiguru ria atongoria othe twahoya kirathimo gia kwiguru ria atungatiri aitu athuri a kanitha atongoria ikundi ona deacons ona members yothe mwathani twahoya kirathimo gia kwiguru ria rucini ruo muthi kewega waku tuika wa kuiyura ndungata ciaku na nigetha riria maragutungatira mwathani magautungatagira makimenyaga ni muthamaki ukamahe muoyo maratungatira thini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokeria ngatho na twagutia muno twamenya ni uru atuigua Jehova twaririkana biashara citu mwathani na mawira maitu mwathani mahinda-ini maya maritu muno Jehova twahoya ngai ithe witu rugame na andu aku ngai kuri na andu matari na mawira mwathani kuri andu biashara ciao iguite mahinda-ini maya rugama na andu aku mwathani na tondu we ngai ithe witu niwe rugamagia biashara na we niwe rugamagia andu aku muthamaki mwega rugama na mwathani na weonania we ngai nigetha andu aku matikae kuhuta thini wa ritwa ria Jesu Kristo twakwihoka mwathani maundu-ini mothe tukimenyaga aria makwihokaga gutiri hindi maconokaga rucini ruo muthi nitwaneona na atumia aitu a Women's Guild wiki ino kwambiriria muthenya wa rucio ngai
Moment activities here, woman's gear, the Mwadani. Toya guide me to Mehangwere, the male corona Mwadani. To a car, Kurugamano Mudamaki. No, come here, success, Jehovah Makiri, Yamu, the Yamas Handy. Gumonogo, she cobbled in a gotega, Kuroshi, Shakumudamaki. When I remember us to Ahoya guide me to Otohewa Gawaku Gai, and I got a total Kurugamana to me, I to my Dinamaviki, no Jehovah, no Togekono, Tandiwa Kumwadani. Ivyo ndani tuke kwatira kirathimo yaku thini wari tora Yesu Kristo roshine ruwa muthi ni tukira nyumba yaku gai na nigetha tuigwe kiugo yaku tohoya roho aku mutheri wa kikarani hamwe na ithi nigetha maundu mare mothe Jehova tu ikathini wa ikoro giki gai tuika tutongoretio niwe mwathani tucoka gwikarathimo mwathani na nigetha tuigwe kiugo yaku gai tohoya gai the witu ndugata yaku miaririe na nigetha gicoka gutwariria gai the witu akorwo ena anointing ira yuma na kurwe thini wari tora Yesu Kristo Tebete sisi ada siapa muda nyamuk muda tua siapa rali anak korewe. Tebete keti muda maki. Waka gay watu sherera. Mau do mana nene megui. Keka leto ini dia Kristo Yesus muda nui itu. Dewi tori ori guru. Muda maku aku neoke. Ori awe detewe. Nwe kagwa kode. Otora we kagwa kui guru. Tuya muda dia sisi tuya tu igana. Nau tu hera mehia maito. Otori tuya gira matu hagia. Nau gatu tuare mageri ini. Nau kono kyo tono kagia uruine. Yudo muda maki nuaku. Ona hinya kuosho tena na tena amen god bless you amen amen nitukugosha mwathani ni ndo wa ihinda riu totoro mbere ngai ni mahoya thank you elder na torangugete nyumba ini ya ngai ni ku kwina gikeno na thayo ono huruko mahinda maya ni tuko invite praise rather the choir to come and sing one song choir please Oh,
mukosaji Haleluya Yesu geza limwa roho yangu geza limwa roho wa roho yangu karibisha aingie giza akaniondoa akafanya vita msalabani akashinda adui wote akanipa uwezo rohoni akashinda mamlaka yote alikuja Yesu gizanimwa roho yangu gizanimwa roho wa roho yangu karibisha aingie giza akaliondoa atanilinda hata milele pendoni mwake mwokozi nitamtumikia duniani na hata mbinguni pote alikuja Yesu giza nimwa roho yangu giza nimwa roho mwa roho yangu mimi karibisha aingie giza akalio ndoa alikuja Yesu giza nimwa roho yangu giza nimwa roho Waroho yangu mimi karibisha aingie giza akaliondoa. Nititikitie ati Ngai ni turathima ona kwa turia nyinyi na no tuguthi na mbere na kuria members moke majoin tokanithani ya gishokiro ndoda tamaikarete angikuria na niwega tuke tuinere mwathani na nigetha tondu gutiri undu ngitubito tweke tigo kuinera mwathani riria tutigirio moyo uyu ningweta Elder Jane ahoere ciana karibu sana. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Jitagwo Njai wa Njoroge na ndi mwega. Ni honoketio na ihinda riri. Na ngaigua gutuurira Mwathani ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. This is the children. This is the children of Ask me that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice, and be glad with them, and be glad with them. Oh, these are the children that the Lord has made. We will rejoice and be glad with them. These are the children, these are the children that the Lord talent, these are the talent that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad with them, and be glad with them. These are the talent that the Lord has made. We will rejoice and be glad with them. Na sifiwe nitohorelio screen tondu mona sera iro ya guko iguru mundu e possession hali hali ponesu asifiwe na nowe gatwana screen yeri nitohorelio ndigatha ciana I concentrate na mahoya screen
Kaitohoe, Liaguhoya, Dabro Kagiamu Komakwa, Gamakoja, Gaina Merera, Nagahi Gamaido, Kaitohi Gamaido. Nitokwa da Mwadhani, Bokwa Bararia, Nagokogosha, Nagotea Mono, Roshin Romode, Nikomeda Wegate, Wegawaku Gainogo Toiga Nete. Tokakena Nitodo, Wago Torehe, the Inuanyo Bainiaku, Idua Siali Nasiana Sito Mwadhani. Na tugakena ni tondu wa guthingata ni tondu ni utwirite uthamaki wa igoro ni witu na ciana citu Mwathani. Na nikio Jehova Baba tucirehire rucinwo umuthi nigetha tukigaya uthamaki ona matuike ya kugaya uthamaki uyu. Tugagikuhoya Jehova uteithie ciana ici citu twamaiga guoko-ini gwaku na nigetha makurire thiini wa guoko-ini gwaku Ngai. Ni tumenyete wega guoko gwaku ni kuri hinya. Kuona ati nikuo warutire ciana cia Isiraeli ukombo-ini wa Farao no gituika wa kumahonokia no kimageria rugendo-ini runene twamaneana guoko-ini gwaku matũre thĩinĩ wa guoko-ini gwaku Mwathani matukũ matarĩ mũthia mũtũrĩre-ini wao nĩtũmenyete mũtũrĩre ũyũ nĩ mũbiringo Jehova Ngai ciana ici igĩtũra in that circle Mwathani korwo wĩ hamwe nao na ũtuĩke wa gũtwarana hamwe nao nĩtũgũkena nĩ tondũ Wale amali deine wa masukuru magithoma twamaneana guoko-ini gwaku Ngai tugikuhoya mateithie guthura arata arata aria mekumoneria njira iria ciagirire arata aria mekumamenyithia wega njira ciaku Mwathani na nigetha ciana ici cirĩ thukuru na cigũkũ cigakoragwo ci thĩinĩ wa wega-ini waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩtũkwenda kũneana aya mokire thĩinĩ-inĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmarathimithia na kũrĩ we Mwathani tũkĩmahoera magĩthiĩ gũthoma ũmateithie Mwathani mathikĩrĩrie ũrĩa mekwĩrwo nĩ mwarimũ na mathikĩrĩrie kiugo gĩaku na makĩmenye na matũre thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ ona makorwo matikaima thĩinĩ wakĩo Jehova rĩu nĩrĩo ihoya ritũ ta aciari Mwathani nĩ ngũkera nĩ tondũ wa aciari aya kuona atĩ nĩ kwagĩrĩire marehe ciana ciao thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai marathime Jehova Ngai maheage kĩrĩa marĩbataraga Mwathani gũtungata ciana ici Ngai no ũndũ ũrĩa mũno ingĩhoya Mwathani ndakũhoya ũthamaki waku ũcio ũthamakaga kũu gwaku igũrũ ũtuĩke wa gũthamakĩra mĩciĩ ĩno Mwathani ciana ici ciumĩte Mwathani na nĩgetha matũre na gĩkeno Jehova matũre makũmenyete Mwathani reke aciari matungatĩre Ngai ũrĩa wa ma na nĩgetha makĩmũtungatĩra nacio ciana ciao itũra itungatĩte Ngai ũcio wa aciari yao nĩ tondũ Jehova Ngai wa kũmenda na kũmarera wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo Jesu tũkaririkana arimũ ao twamaiga mbere ya kĩgongona gĩaku tũgacokia ngatho nĩ tondũ wao wĩra mũnene mũno merutagĩra gũkĩra gũkĩmokĩraga tene moke matuĩke a gũtungata ciana ici ndũkanae kũriganĩrwo nĩ wĩra wao tuĩke wa kũmahingĩria mabata mao no tuĩke wa kũmarathima ngĩthiĩ na ciana ici Mwathani kĩrathi-inĩ kĩao no mateithie gũthoma no mateithie gũthikĩrĩria na nĩ thĩinĩ-inĩ waku na wa Mũrungu Jesu Kristo twahoera twetĩkia amen. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, dear Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in. Shana shito ikiumaga, ni mahinda mega kanitha, tumenyithio maundu marea mebere ito, ni amunu ya gato kenyitanera, hamwe, nigetha tugoce Mwathani ngikaribisha Elder Elena mahinda maya nigetha tutware gikirioni kiu kingi karibu Elder Bwana asifiwe Roshini rwega ndina uhonokio wa Kristo ni ndo akunyenda na kujigwira tha by his grace I am saved hallelujah amen. My name is Elena Wasera na ni gweda tunyitanire hamwe rucini rwega tukigwa maundu maria mebere itu ihinda rere ni gweda kumwira muigwe munyitetwo ageni nyũmba-inĩ ya Ngai inyuothe
Muthenya uyu wa 30th May. Uyu muthenya ni mwamure na wina maundu ma kugegania. Mairathimo turi thiini wa nyumba ya Ngai. Muigwe munyitetwo ageni na ni ngwenda kuria kana ni kuri mundu wi guku muthe na ndari athoma na ithwe. Ni mugeni. No arugame tumu appreciate. Mugeni ugikorwo ukite ria mbere agikorwo gutire no tukwira Ngai ni wega tuma nao hindi ya githungu na no tukuhoya Mwathani tuthie tukiongererekaga. Ngwenda kuga umuthi turatongorio githomo ni PCMF na tugacokeria Ngai ngatho. Rekei mahurirwo ruhi. Next Sunday mweri thathatu wa gatandatu tugatongorio ni githomo gigatongorio ni Women's Guild. Nao deacons aria mari duty umuthi ni a district ya Juda, Spring Valley, stroke Jerusalem na Tumaini. Ngai aromurathima mugitungata. Naguo coming Sunday mweri thathatu wa gatandatu again deacons on duty magakorwo mari agitothua South and Macedonia. Ngai aromuteithia mukinyanirio muthenya ucio na tuteithie na sio fellowship sha kiumia giki kiroka ihana tau aria mahotete kurehe report haha Spring Valley stroke Jerusalem magashamania kwa Mr. and Mrs. Mureithi. Githunguri East marashamania umuthi kwa Mr. and Mrs. Kagwemi thaa ikumi na nuthu. Juda District magashamania mweri inya wa gatandatu that is Friday kwa Mama Jacob Esther thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Harĩ morĩtio matigwo after service this is Bethlehem District morĩtio mũtigwo after Kikuyu service nĩ elda wanyu nĩ mũgũcemania harĩ anja. Nĩngwenda kuongerera atĩ Galilee District fellowship yao nĩ ya Friday 4th kwa baba na mama Karen at 6 PM dinashara ya hwaini mweri nya Friday Galili nirio magashemania. Haya, meeting yege ya umuthi ne gushiria sio mau mama shemania after English service get the request even now. Okay gushia agushemania after service ino no Bethlehem todashia gimama mashemania after English service. Thank you. Ni kuri na maundu mangi ma kubatithania na ni maraharĩrĩrio koguo ni tũroria atĩ ciana iria ikinyanĩire kubatithio infants iria ngenge ibatithagio cia full members ni marorio na gĩtĩo manengerane marĩtwa kũrĩ elder districts nĩgetha mambĩrĩrie kũharĩrĩrio ona andũ agima arĩa maharĩrĩirio na nĩ metĩkĩrĩte kũbatithio manengerane marĩtwa kũrĩ elder wao o kũu district-inĩ. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Nĩ tũgũcoka gwĩciria ũhoro wa tũkĩingĩra harĩa andũ no marorio mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na arĩa mamaheaga direction harĩa na kũobserve protocols cia COVID-19 nĩ tondũ nĩ haku na niĩ kwĩgita nake Ngai atũthare kuma ũgwati-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũrũmĩrĩre namba cia itĩ na Ngai no akũmũrathima. Harĩ na ũhoro ũngĩ wa harambĩ ĩrĩa ya kanitha ĩroka mweri nyanya wa kanana na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na mũthenya ũcio nĩgetha Mwathani atuĩke wa gũtũrathima na gũkinyanĩria merirĩria tũgĩthondeka kanitha wake atwarane na ithuĩ. Na rĩu tũrorio andũ arĩa mangĩigua no mende kwambĩrĩria kũruta mbeca ciao cia ũhoro wa harambĩ ĩyo no marorio mahũthĩre
7188686 na account how her account ogwekira development account or your account ogwekira development na kana DVPT DVPT not development in short kogwo development hari ogwo ne gudoma marwa mehaha maumete PCA Gidori Primary School na marauga niko nego shokera kwanirira ni tondu rianirira ria mbere riari na mahitia riu riri ni ria kurunga na marauga atiriri shukuru ya Gidori Primary School ni marenda kwanirira interview date mathenya uria ciana igatwarwo ya interview mathie na shukuru ino ikoragwo Githunguri sub county Komodai zone mara advertise interview sia grade 1 na to class 4 kuma class 1 to 4 na class 5 to 7 for this academic year 2021 na iyo igakorwo mweri thatu uyu wa gatandatu ni muthenya wena hindi ino ya midterm during midterm break na tita hau kafere uria manirire kogwo interview date ni mweri thatu wa gatandatu na ni marauga okay yes ni ngwenda kumuhe kanya gaka nigetha amutaririe maundu arenda kumutariria na mwathani amurathime na muigue muri nyumba-ini ya baba. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndarũgama haha handũ-inĩ ha atumia Women's Guild. Marĩtwa njĩtagwo Lydia Njoki wa Kibe. Makĩria moguo Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa o gwata ihinda rĩrĩ. Ta ũrĩa mũĩ atumia kiumia gitũ kĩrambia mũthenya wa rũciũ. Ngĩthiĩ ũguo kinya mweri ithathatũ mũthenya wa Sunday. Nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Na nĩ ngwenda kũmũmenyithia tũmaũndũ tũtiganĩte kiumia gitũ gĩkambia mũthenya wa rũciũ na rũciũ thaa ĩmwe cia kĩroko TV-inĩ itũ ya Presbyterian ya Kak TV nĩ gĩgakorwo gĩkĩhingũrwo nĩ moderata wa General Assembly kwoguo ingĩhoya mũndũ wothe ũgakorwo na kanya kana handũ he TV ũkahingũrĩra Kak TV nĩguo tũnyitanĩre kũhingũra kiumia gĩkĩ. Na ithuĩ andũ a PCA membri nĩ tũgakĩhingũra rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 11 na mũtungatĩri witũ nĩ agakorwo na ithuĩ kwoguo ngũmũria na gĩtĩo mũkageria mũke arĩa mathiaga mawĩra mũgerie mwĩohore tũgakorwo gũkũ kuma thaa 11 kinya thinacara na nuthu kwoguo hau gatagatĩ-inĩ ũngĩona kanya ũkane nĩ tũgũkorwo mũtũteithĩrĩrie na indo cianyu mũtũteithie na mbeca cianyu nĩguo project ĩrĩa itũ twambĩrĩirie ya PCA Membre School ĩthiĩ na mbere na ĩkinyanĩre o ta ũrĩa tũbangĩire Elder Jeff's home hakuhĩ kwa Elder Jeff kũu nĩkuo tũgũthiĩ mahoya hwaĩ-inĩ thaa 10 Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe tũmanyite wega na mũthia biũ nĩ tũkwenda kuongerera atĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na Women's Guild Elder wa Gĩtothua North nĩ ara request members othe tondũ mathiaga mahoya mũthenya wa Tuesday hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo na mahoya nĩ ũndũ atumia makorwo na gũkũ matwarithie kiumia kĩao wega hau na githĩ ti hega. Thank you muno Ngai aturathime tugikogwo othe. Now ithuĩ na indo citũ tũrĩa Mwathani na kogwo rĩrĩa Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega
ma ne mahinda mega o togo twerwo ma kurehe iheo citu iria tukire nacio nyumba-ini ya Ngai urekie kindu kiu kurekia na witikio na nigetha utuke wa kurathimo thiini wa Filipi nyanya kamuhari inya kamuhari ka 18 karoiga ati Ngai niwe guthii na mbere gutuongerera ingi nyingi tondu utonga wothe ni wake ni nguria arĩa othe mena gĩcunjĩ gĩa 10 nao nĩ mekũrehe haha mbere na ũcio othe nĩ tũkũheanĩra mũrathimwo tũkĩheana na rĩu nĩ mahinda ma gũũkĩra mũndũ anyite mbaca yake tũcokie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani atwĩkĩte maũndũ mega. Mwathani nĩ tuoka mbere yaku o rũcinĩ rũu rwega kĩroko gĩkĩ Ngai nĩ tũkire nyũmba-inĩ yaku na kuma rũcinĩ Jehova nĩ tũrathimĩte na maũndũ maingĩ Ngai witũ nĩ tũkũgocete na nĩ tũthiĩte na mbere Ngai witũ tũkĩonaga hinya waku ona makĩria kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa waririe na ithuĩ na nokĩo Ngai witũ ũrathimĩte ndungata yaku nakĩo nĩ tũĩ Ngai witũ no tũgũthiĩ na mbere kũrathimwo nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ciaku gũcihe kamweke ga gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai ũndũ ũyũ Mwathani nĩ tũrona nĩ hinya waku nĩ tũngĩremereirwo nĩ gũka no Mwathani nĩ tũhotithirie gũka na rĩu Mwathani ona kũhana oro ũguo no tũkuona tũkuoya kamweke gaka na nĩgetha twĩrutĩre na iheo iria ũtũhete ndungata imwe ciaku haha Mwathani ma ũkorwo Mwathani mena kĩheo cunjĩ cia 10 angĩ Mwathani maracokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũmekĩire ona no tũkĩte na iheo cia ũndũire Mwathani icio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũhoya Mwathani ũciĩtĩkĩre ũcirathime na ũcitherie na Ngai witũ ũtũririkane mahoya mangĩkorwo marũgamĩtio nĩ ndungata ciaku Ngai magĩkũhe maririkane Jehova ririkana Mwathani maa nĩ mahinda maritũ no nĩ twererekereria harĩ we tũkĩhoka atĩ Ngai witũ nanya kamũhari ka 22 arĩa mena baibũ no mahumbũrie tũthome twĩ hamwe na marĩtwa njĩtagwo ũguo mwaigua Charles Kibe mahinda maya nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani akorwo nĩ muonete ke tũthome na nĩ ngwanjia gũthoma rĩu hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũũra rĩ gũtikaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha na ya heho na ya ũrugarĩ ona ũgĩũka na ningĩ ũnjũkĩre na mabuku na makĩria njũa iria cia kwandĩkwo areki sadero ũrĩa mũturi wa icango cia rũthuku nĩanjĩkire ũũru mũno Mwathani nĩwe ũkamũthukĩra kũringana na ciĩko ciake 15 nawe ũmwĩmenyerere nĩgũkorwo nĩehotorete akarĩrie mohoro maitũ mũno tũcokere hau nawe ũmwĩmenyerere nĩgũkorwo nĩehotorete akararie mohoro maitũ mũno rĩrĩa ndatwarirwo cira-inĩ rĩa mbere-rĩ hatirĩ mũndũ ona ũmwe wandũgamĩrĩire no kũndiganĩria mandiganĩirie othe marũaga gũtarĩrwo ũndũ ũcio 17 no Mwathani nĩwe wandũgamĩrĩire akĩnjĩkĩra hinya nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai ĩhunjio ĩmenyeke ĩmerekere wega nĩ ũndũ wakwa na andũ othe a ndũrĩrĩ mamĩigue
Gigetu nyokithio kanuwa ineka murothi osio. Kumina inyanya. Na ke mwadhani, niwe okado nyokithia odoine. Ulea wothe muru. Na ahonokie, niguonga kinya uthamakine wake wa iguru. Na ke we arogo saguo midi na midi. Amen. Geithia pirisika na akula. Ona ando amushi wa Onesiforo. Erasito niatigeiro aikare Korintho. Niatigeiro aikare Korintho. Nake Terofimo gemotiga Mireto ari murwaru. Ikira kio gia guka hidi ya heho itana kinya. Nwageithio ni Euburu na Pudene. Na Lino, na Kilaudia, onario aithe witu othe. 22 na niyo ya kurekia. Mwathani aroikara na roho waku, na guo wega wa Ngai aroikara na inyui. Amen. Mwathani arathime idhomare ya ifukuri ya keitheru, na leo litwa yake ya mure negosha guo. Amen. Kiwoke Ngai gituraga na hinya, na nekio gituturagia muoyo, na nikio mahinda maya tugu ithagathaga kugwa kuingai agari ile dunga ta yake na kuina rwimbo number 44 tugithagathaga elder atuhe kugwa rwimbo number 44 ishi njeru na ile nguru number 32
ikarethi. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Na hede siyothe. Wana mahida inimaya. Ngai no mwega. Jitago kafiro. Ni honokete. Jesu na nyitwe dogo. Na umbali nimefika nasema ni Ebeneza. Tigane gai digi hanoguo. Kwa kete koko kwa gai. Nigeza goro hanoguo. And I'm really thankful to God. Who called me. Because I know he called me. Once and for all. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kai kuina heho. Kuina heho. Bwana asifiwe. We are well. And we want to thank God. Na tukeda kuiraga inewe ya kandiko tuheida lige. Nigeza tuigwe ule igoro nirauga. Mahida mothe. Igoro niriaragia. Bwana asifiwe. Na tuetiali kuigwe reaga ya harile irie. Na nitukuwa mokila. Na tuigwe domireli ya gai. Leketo shokie gado. Tuwago shokiri ya gado. Na tuwago tea we gai. We mwene mahida mothe. We mwene mahida mathe mido. We mwene mahida maheho. Ona we mwene mahida malugali. Ona we mwene mahida maihada na mahida mamageza. Tuko eda ugo shokiri ya gado. Nyo doago tuhe mahida maya. Tuke kile mainegeke giaku nigeza tuigwe mogabo waku. Jofa alienado waku. Matale. Ono ke matale ona niyodale. Oke maradhima ona niyodadhime. Tueneana moko ine maku. Tukimina tenyogo tualelia. Na intodo wahinya wakiwagi yaku. Lini hiyo itulia witekio. Tuwa hatu tiketie no hatu igua. Amen and amen. Umudhini. Dumedeli ito. Eda tuenayo. Eda uma. Zini waifuku lia. Timotheo wakere. Na chapter number 4 kumaka muhaliga keda ginya 22 na dhimu ila tuwe nayo kana tuikaka dhimu ita wanake enake koyo muti dirikanie kiogo kia domereli ila tuwe nayo niko ngedhanira na kimera kia heho. Dredo kwa rukire ushe mwoli ganeti yei. Umwele umuze nikonge dhanira na kimera kia heho. Konge dhanira na kimera kia ke. Na kimera kia heho. Natoku wakati lele zini wage dhugu. Kimera kia heho. Gyo kaga. Gatagate. Ga kimera. Between the autumn and the spring. Nagekoro monokere mweli ne wa December. Kimera kia heho. No dreda tuwalelelia uholo wa kimera kewe owe. Dreda tuwalelelia uholo wa kimera. Kiri yake koro woho. Metolele ine ito. Netodo motolele ine witole. Netoke yaka na hida lia kimera kia heho. Na kimera kia heho le. Getuka kana ngeza yuge tuthire. Getuka kana ngeza tugie guoya. Giukaga ngeza gituthondeke makiria ma uria tuli. Ngeza tukimakemera kia ehori. Tume tuli andu machejetio. Tweroke le kanroine. Mudogo to Paulo arira Timothy atiriri. Uka na ihenya na uke ihida lia ehori ta nakinya. Na metolera ina ito nekogega na hidari ya heho. Hedri ya toko la koto hinyere keire. Tuwe na luo. Tuwe na maodo. Matuagize tie zayo. Durama nyaro siolo gaki ya tia. Keu nikio kemera kile ya kia heho dire da kwa rili ya uholo wakio. All the winter season. Hii na ukoro. Ulethe inu wa kemera ine keu tura uwa kemera ine kia heho. Noraga ya korora maodo. Okali gwone nako tumete. Na nako tulolete. Keu nekyo kemera kila deda kwa liria. Kemera kila ya koliro. Kana ya kolire. Modogo weto faulu. Aleza ine. Waitu wale akole ya Roma. Delia ohe tokoro koro ini. Na. Mahidele mako matiganete. Zainu wa Biblia.
thaino kwa wetu maluto wa thomero thaino wa Genesis kana kiabiriria inyanya kamo haliga 22 twerwa kwa hede ya mahada na kwa hede ya magetha na kwa hede ya themitho na kwa hede ya heho na imera icho ciothe ri gotire hede tugatigithukanio nacio kana gotire hede tugaciaga thaino wa miturireini itu ne kwa hede tho gutura kimera keho kire koragwo ho kimera gya kuhanda kire koragwo ho kimera gya kugetha kire koragwo ho kimera kya heho ona cho kire koragwo ho ona gwo muthenya na utuko ri ni kimera na kire koragwo ho na tukaje kuli kwa sirio horoso wa kimera kya heho ri ne hidare ando makoro moreto ne hinya ona hi haria muhako waku koragwo hakorot hatina mwihoko nehida okoragwo waikaire ta mai mare irotoine doe ele yoneteyo domenya kuri ogothie tondore ihideine ria kuri aheho na kimegege kia heho getita gburaga we ni weu gikoraga mutheni igakora gitonga gikakora mundu uri hari athe gikakora mundu uri hari iguru riu uhoro ria ukiri mwega ri ni kwihaliriria iguru legie kimera kya heho riria giguka na ni hari maundu maigana tukenda gucuthiriria thiini wa kimera kiu kya heho undu umwe riria turi thiini wa kimera kya heho ri nirio tukuraga that is when growth and development is seen in our life koguo ngikorwo ni ukwenda gukura kura thiini wa kumenya ngai na gutaukwo ngai no mwaka witikire kugeragira kimera kya heho ucio ni undu umwe undu wa keri nikio kimera kiria tukoragwo tukirutwo kana gupurunwo kana kweherio pati iria cito itagereire na pruning ndikoragwo ri njega tondu ni ihinda ria guceha tondu muti utacehwo ndungiciara kuringana na uria muremi angienda no mwaka muti ucio ucehwo koguo hindi ya kimera gito kia heho niria tukoragwo tugicehwo nigetha kundu kuria gutagereire gukeherio it is a pruning season undu ucio ungi thiini wa kimera gito kia heho niria witikio witu ugeragio witikio waku ndungigerio oro uguo no mwaka wagererio handu nigetha umenyekane atiriri witikio waku ni murumu is your faith grounded witikio waku ri hito ko ukoragwo witikitie ni undu wa maundu maria wi namo hito ko ukorwo witikitie ni kiria ngai akuhete riu hindi iyo ya heho ngai ambaga akeheria kiria wi nakio ugatigwo wi mundu kiumbe nigetha agerie witikio waku thank you God bless you twauga hindi ya heho nio gikorwo kiri kimera gia kugia gucehwo nigetha uciare maciaro maringaine na wendi wa Kristo na to maciaro ni maciaro ma gutura koguo hindi ya kimera kia heho it is a time of pruning and it is more painful undu uria ungitungienda kumea kuona thiini wa kimera gito kia heho niria tugiaga na mwihoko it is a time of giving us hope yate rocio rito ni rukagirira gukira umuthi umuthi tue kimera kia heho no tukuga ati rocio niguo tugakorwo turi koguo ria tue kimera-ini kia heho ituheaga mwihoko wa rocio ni gukara ni gukagia na ihinda ria rugari ona ikorwo umuthi ni ihinda ria heho turi rocio ni gukara rocio gutigakorwo kuhana uria kuhana umuthi koguo kimera kia heho kirehaga mwihoko undu uria ungitungirira thiini wa kimera gito kia heho ni ati gutiri kimera gituraga kimera giukaga na gigathie guka ihinda ria ihanda guka mahinda ya magetha hindi ya thamitho na ya thano
Gutire kemera gituraga tene na tene. Imera ciokaga igithiaga. Ona kemera ine ke wore. Ndugaikara waiganeire. At now you are at your comfort zone. Ne kuheni yore henia. Ona ko kemera ine ke yore. Urauga ndio yo ndonge. Joyo kuiganira. Niwe ogomenye. Kemera gitituraga. Negecenjagia. Gigoka kingi. Gikauma kemera keheho. Gigathie kia rugare. Gigathie kia mahe kia mahanda. Na kia magetha. Koguo gutire kemera gituraga thiini wa miturire-ini itu. Imera ciukaga igithiaga. They come and move. Ododaka toke ona thiini wa uhoro wa kemera. At oduria uturaga no ciranero cia Ngai. The only thing that is permanent, it is the promise of God. But all the other things, they are temporary. Maudu maya mage, ni ma ihida. Ihida lea heho, ni lea ihida. Ihida lea lugare, ni kwa ihida. Ihida lea lioa, ni kwa ihida. Odolea tolaga tena na tene. No sira ni rosia gai. Nikatuga sira ni rosia gai, ne na emeni. Odolioke, tokerola igololege kemela gitu keheho. Nereole kola kolele hida lele ya, oshamana gya nagai. It is a time that you encounter with your God. During the winter season, hedula nere ya gwata lele ya kuna agai, ekola kolele ya koga asera, todu wabako hihinyo, wabago zinele liyohado, kiri awe na kio, kia korole ugetila agoteithia, ugatigala we, na agai waku, leu hede ya agai age kualeria, ona noigu wa mora abo wake, ona adwari agai anageli ya kualeria, damale ilie at the convert zone, amale ilie, hede ya male kemela inekia okia heho, todo hede yo, noigu wa mora abo agai, you encounter with God one on one. Hende ya ole kemera ine kia heho. Leu kaya ya tumaga. Ogele ya kemera ine kia heho. Negeza akwale lia. Akwele moro. Mwale. Enone ya ojera. Neodu wa oleo omidire tuo. Okamwela ene guo kai. No korono wale lio. When you are at your own convert. No waya kuhigwa mga boa kai. Na nekio kero la zainu hakele kanero. Adu wale ike kai ya na hozera. Adomana adeka mafuku. They had to go through the winter season. No mo kamagia gale ile kahida. Kahe ho. Nigela mashehu. Makiumela mawile male ole ya gaya geda. Kogwe hida lea hehole. Lekola gole rei hida lea goshamani ya we. Na gai waku. Adora mana adeka anyebo. Na shikagu na malohoma ito. Onadu mana adeka mafukuto mazo maga. Magala ile maodo ile malito. Bukwisho kana ye boys yore. Ne ile haka moyo thini wa ngoro citu. Rire tugo ciethoma na tugo cina. Twagarara maundu maria magereire na makahotana. Kogwo hede ya heho. Ni hede ya gutuma we na Ngai waku mucamanie. Tondu kwi handu Ngai atangigukora. Hihi handu akorora kiria we nakio. One uyu ona ingimwariria ndangeigua. No makanyambe jeherie kiria ri nakio. Joke de mwarerie nigetha wage guthikireria migambo meinge uthikireria mugambo wa Ngai tondu migambo ikoragwo ri meingiretana likoragwo ri ihinda kana kimera kya heho na kimera kya heho gitituraga. The winter season never lasts forever. Kimera kya heho gitituraga uri akore imera ikoragwo itiganete we na ugarere kimera kya heho muthenya umwe. Kuli okogereza kimera kya heho miaka ere. Kuli okogereza kimera kya heho miaka ena. Ona miaka ikumi. Kogwo Ngai aratuhe gukiriria. Ria tuli kimera ine gitu kya heho. Tondu Ngai akoragwo agitorutira wira. Ni ihinda riu Ngai akoragwo agietha ngoro citu. Nigetha twiguithanie na Ngai. Ungithoma thiini wa ibuku ria Koherethu. Ibuku lya Koherethu liandikirwo ni mundu ugwitwo Suleiman.
na ndoka gutire kwagya mundu ungi wale na ugi ta wa Sulaimani ati ona gutikagya na Sulaimani akade kaza ine wako heredu ithatu ri arauga atiriri ati undu owothe ri wekagwo goko the ri wekikaga oihida liria gai amurite undu owothe wekikaga goko the wekikaga ihida liria gai edete kogu kemera ine ke uorere ni gai wedete na wetekira uguo niguo kuri okorole kemera gya themitho uguo niguo kuri na ndungicenjia okorole kemera ine kya mahanda uguo niguo kuri na ndungicenjia okorole kemera kya riwa uguo niguo kuri okorole kemera ine kya muthenya uguo niguo kuri okorole kemera kya utuko uguo niguo kuri na ndungicenjia tondu undu owothe wikikaga goko thi wikikaga kuringana na ihinda riria ngai amurite ungiroga muhari wa kana ekauga atiriri thiini wa kuherethu kuri ihinda ria kurira na ni kuri ihinda ria gutheka ni kuri ihinda ria gucakaya na ni kuri ihinda ria kuina koguo hindi na ihinda ria gucakaya rioka ri cakaya wiiturure okorwo ni kurira rira because that is the season that you are in na ndungicenjia kimera kiria uri nginya ngai etikire gwika undu ungi okorwo ni ihinda ria kuina tondu ngaina we muhotu ndungaina uri murwaru inira ngai because tomorrow is coming and you never know whether tomorrow it will be your winter season koguo kimera-ini kiu uri ri iganira na wire ngai ni wega tondu undu wothe wikikaga kuringana na ihinda riria ngai amurite koherethwo gathiga mbe akauga atiriri ati ni kuri hindi ya gucaria na ni kuri hindi ya gute ni kuri hindi ugukira ugacarie na hindi ona irikire muthia utige guthie gucaria itikira kimera-ini kiu nikio ri ni kuri hindi iguka wone wira wakiona wira harafu utikigia hindi ya gukibutwo na ukorwo ndukubutwo kiritae koguo o undu wi kimera kiaguo ona kimera-ini kiu umuthi kiu uri ri ni ngai ubangite undu ucio uragerera ri ni ngai ubangite tondu kiu nikio kimera kiria wagiriirwo ni gukorwo uri we uri kimera kia mahanda thii na mbere na kuhanda we wi kimera gia kugetha ri thii na mbere na kugetha maundu maku ni mega no ndukariganirwo ati kimera kiheho ni kireka atia ni kiroka na kimera kiheho gioka ri gigagukora we uhana atia imera itikoragwo ihanaine na imera itirĩ ciahanana ona tukinyaga rwĩmbo rwa korona kwĩ andũ ngai ararathimire tondũ kĩarĩ kĩmera kĩao noguo nĩguo kũrĩ na korona yagwatwo yagwetwo arĩririkanaga rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa ndacemanirie na ngai ona arĩa angĩ makĩrĩraga because it was your season imera itirĩ ciahanana koguo hau we ũrĩ ĩtĩkĩra kĩu nĩkĩo kĩmera gĩaku and there's nothing that you can change with the season that God has put in your life nĩ kũrĩ kĩmera gĩa kũbutwo wĩtĩkĩre na werwo wohe mĩrigo rĩ werwo wohe mĩrigo tiga kwambia kũhena itũmi atĩ niĩ njĩkaga I'm the only best ĩtĩkĩra because that is the season that you are in nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩũkĩra wĩkora wĩ thibitarĩ wĩgĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ũgĩkĩrwo maĩ ndũkanorie ngai wakwa kaĩ wĩkũ niliona gari ingine hapo ikiandikwa hapo nyuma kubali matokeo. Bwana asifiwe. Siwaambie jirani yako kubali matokeo, kwa sababu muda mwingi hatukubali matokeo. We are in the winter season na tunataka kumenya in the winter season na ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ kwaga kũmenya kĩmera kĩrĩa we ũrĩ. That is the worst thing that can happen to somebody's life, kwaga kũmenya nĩ kĩmera kĩrĩkũ niĩ ndĩ mũtũrĩre wakwa rĩ niĩ na maũndũ makwa rĩ in which season
am I in? Nenda wa miaka menyanya kemera kiria orere ona ndiokoragwo na thayo. Turali uhoro wa kemera kia heho. Natoka kuti kemera gituraga. Nemwe chigwa andu makiuga tiriri. Ena besha. Nikyo ari na ki? Nikyo ari na olugari. Bwana sifiwe. Kamuti mkalinyu mutigaga guo. Atene bia ne bia ile ena sio. Nikyo ari na ki? Ena olugari. Ena sio bia sia zira. Ye? Yeah? Hawe katia. Eka igera. Ona moinu wale ba akabia koina tiriri. Ate waigeriri ya honeke ta gari ya dithuru. Dorage ogoti ide kakakinye oluru. Nike mera ini yore. Modu wake manyate nike mera ini yore le. Dagati da yako ya agoti ide kata gari ya dithuru. Nike da weki etia. Nike da oluru me. Kule ya dono geti ide kano moti ide kio no mohalele gari ye. Geo no magushie. Dagi umahali yale. Because he is in that season. Ale kemera ini keuke haeho. Nuko kio lagi yoko yuati. Nike yuwe kwa ziri etia. Nimodo wetago wetago zero ni wainagira mwendo wake akimoria tiriri kuma twatigana ri kaigwa ka wake igiririe heho durawe guthukutinda kadanga ya tagari yake tagari ya dithoro atio kinya weki atia okinya rurume bwana asifiwe kimera kya heho nigiyo kaka miturire ine yitu no ndu ri akuri gitituraga giyukaga na gathie. Natuka ingia kemera ini kege. Kogu doka ibia kwe zubora. Niyo doa kemera ini kewole. Ule wagi ya nukume nyani ya tilele. Kemera kike tiki ya gotula. This is a passing season. It is a moving season. Na oko ni kule yodo moru mono. Neko abia gotetia gai. Hede ya ole zainu wa kemera kukia heho. And we can see with the children of Israel. Gayato mhozira Musa. E muera Musa dugata yakwa. Dio ruta chana siyakwa fololi wa okobo. Musa adhi amaruta. Amaruta le. Gaya kero la kiona adwaya. Ita na matola fololi wa kera nero. Nomu akade magere liye kemera kia heho. Nekada makina mole mole yale. Makamanya nye. Nenye gai. They will recognize me. That I am the Lord. Na makina wero ine. Gaya etebe kware mahe. Na makiabia kori ya Musa. Leu hii hiwele. Watuluti na Misiri. Kula tu wale yaga. Mato. Ma. Ma. Malege. Kula tu wale yaga malege. Ona makori ya Musa telele. Ni yaka gotia le tofuli kou Misiri. Oge ale kieto wakue la kou. That is the person who is in the winter season. And he don't know the season that he is in. You start complaining. The situation that you are in. Nekwambia wata tia gai. Na niye tuwa ronile. Ogegele liya maya. Na gai nake agetuma. Maikale ze inuwa weroine. Mahida male maige. Okela ulea gai yafa agete. Otoka kumami siri. Kwa in the promised land. Hali hadu magazire. With only 11 days. But they took 40 good years. Wandering in the desert. Because they complained. Nedo wa utatia gai. Nedo wa keme la kerea gai. Ame kerete. Na kemenya aya. No makadema gale liye keme la kia wagi. Nekeza mamenya ni kore gai. Nekeza le magazi ye kore yale. Makamenya ate niye. Ne niye gai. Kongo ni moti namuna namuno. Wee oge kore olezi ni wa keme la kia eho. Na noga yora ate tia. Era gai. Wee mwena mahida. Ona mahida mano wa moe. Mahida mazemizo, no amoi. Mahida mamagetha, no amoi. Ona maya dele, no umoi. Weko oguo. Season yaku ya heho. No ya heho ikara makiria. It may not take too long. But if you continue complaining, ogo to mahida liyaku, liya heho, legeginya na bara.